honokete ngoro yakwa ukajua mwana waku baba ukahe moyo wa gutura gikiugia ati mbere yaku amukira ngatho ciakwa tigane wendo na tha ciaku nitiũĩ ingĩtũraga ku digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ Nguganda mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkageria ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũria kũreka tũgeithie mũthikĩrĩria digatiga kuga ũrĩ mwega
Nipo ichaudwe igire. Ngone kia koma. Etago Reverend Paul Moy. Etago digatiga kuga we mwega roro thainya muthikereria. Na ndeka 30 kana thainya ena nuthu. Aria hothiori, how are you? Good morning. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia. How was your weekend? Ni urairie mwaki. Ni urokire kumatha itina kwa neitha yoici. Na iko twacimatha tuciona irumie moko. Cirime moko nake Ngai atutaithie gucira mata uga amen. Umbothi ni Monday na ni Monday tariki 27 mweri wa kana mwaka wa 2026. Ni Jumatatu ya mwisho ya mweri uyu wa kana na bado ni kiumia kia back to school. Karibu sana we Kenya na Korea na Kenya na thank you so much. Ni kwenda gucagura na gutwa Inoro FM. Sasa ni yako kona na tu live amona wa Facebook page yetu itago Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok na Inoro FM togwa tu ogithie mwana wa SMS ni 22989. Ereketu menyewe, how is your Monday morning? Karibu sana tugagithage kigiathirika ni mathaa matatu mako matha guthukuma gutukura wira ni mathaa ma muthukumi tanie muthukumi takamode muthukumi tawe muthikereria we ukiria rucini wetoma we ukiria rucini kane hindi rorete kurio mathagira giki ni githaa gitu githaa gia guthuna shati riu tutukura wira wega ikihanda mugwanja tukorwo na indo githaa-ine giki muthikereria nikio tugaga na iko twacimatha tucione irumie moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana tucoke tuhoe favor ya Ngai etindanie na ithuĩ kau turokire kumatha muthikereria tukinuke moko matheri reke gitunguro kenunge reke tuone nginya cia back to school. Oi makiumia giki Ngai aririkane muciari wothe we arathikereria Inoro. Wena mwana umwe, wena ciana igire, wena ciana ithatu, wena ciana inya. Ani uramenya kiumia giki ni kia back to school. Reke Ngai akuririkane. Aikone biacara urutaga negero customers. Hau reke ni kwenja na urenjana. Wena gathoko gaku muthikereria, wena saruni yaku, we handu wega tukaini. Rege wendagia mari wena nguo cia mutumba urendia, ona kana urendia irato, wena nguo njeru. Reke Ngai akuririkane wone bithi mama alikuwa ni mafuku marendekana muthikereria ona macio nengerwo. Reke tucokie ciana thukuru. Amen. Karibu sana ndiukani ukwenda tuine rwimbo ruru rwetagwo ndigatiga kuga uri mwega. Good morning. Turike kifungo kia mbere kia rwimbo rwa Paul Moy ndigatiga kuga uri mwega. Hatuga ikono hota kwa moko na iguru tuthathaie watheru niguo tugwika. Ngugana maweko maku nyanirira tuge uri mwega gutire Ngai ugitawe yokumayo igoro nale wendo waku ne umakitie ukageye goro yakwa na nikione ngukuinira ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kugore Ngai mahara mothe utekeira fafa ndikariganirwo nare ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kugore Ngai mahara mothe utekeira fafa ndikariganirwo nare. Baza muthikereria riu tuhana uguo twetiare kumatha tuhana uguo muthikereria riu no indo irume moko njetago wa karindi na nie ndi mwega wa karindi ni wa ndeithi ni baba no njete nyina wa Muzo kana mama Taraji nige no njete kihiki no njete wa Kares
kana mutumia wa Jesu kana mutumia wa Jaisu no amutirithanetie weekend nake wega good morning good morning how was your weekend my weekend was perfect koretwo ndina thayo gukinderio guo ku reflect kuhorera tugwiciria mayao kana power kwirorera maundu guo na maitho marenda kuheo maitho exactly maundu marenda maitho okumba maitho taboto acia Arsenal tondu ndirona yogo kari Arsenal twathakire Saturday na Newcastle and we won. You won? Yes. So that is twena bemwe haria gacumbire-ini on the table. Reu momentum ni tugubatara mundu makiria. Nyondo wa mithire yo tetano etigarite kirikare. Reu the only goal right now for us and all ni ko make sure mufira ni twahotana. Imungihotwo mwe. Reu tondu wa urathima urona atia ndirona ta mugutoria ndirona na toina power ndirona atiriri ati Arsenal ni twenda gikombe no mutire na pa na Man City magatwira ngo Arsenal tunataka kikombe mwena uyu ungi Man City magatwira ngo Oburu onake ni katuni Oburu era Sibuna those people who think that they are the party leaders maybe you'll be a party leader to the trees or you'll be a party leader to the birds but if you think where you are you a party leader of ODM you will are ko anona are ko are alamia nini waweka ng'oo waiwanga ni ng'oo ya kidogo well, it's been a beautiful weekend maundu makoretwo meiganire mwaka wa siasa ni wambitie reke tuge sibatie kwambia ri haria thirikari ki watho officially ri maheagwo mwaka umwe to the elections ni mukinyu bado tukena mwaka umwe na kindu mieri 10 tutigaritie ni ingiwe kuma hindi twambirie twathuranire siasa cia mbiri muthenya ucio ndui oruru ri ni rukoragwo na mutongoria wa ruru riu mutongoria wa bururi niwe wagireirwo ni kurehe mundu wa siasa thi but unfortunately niwe urakiriria wega na mbiriirio hindi ya twamucagura acagurwo guo no gwe ingirire ngari akihamba iguru very true iguriro gatiza ka iguru akiambiriria kumagara na kumania na hindi yo mama matutiri twahuruka riu gutiri undu ungi nginya maendeleo kana koragwo riu ni siasa riu ni kuona no gucongora uria ungi makiria no kurumana muno makiria no kuga ni ara intimidatewo anganie ndingituriria mundu maru angare ndathie ngamuthambiria indo angakirima giki ni nguikira riu hau ni ho turi thaa ici kurumana kabisa na tuti guthiathiaga thi twatira hariu karawiri haha tiga ni ukumiona karau ni kwanja ku ni kou umenye kumurikitwo ni thirikari na gukamurikwo ni mundu gwitwo Gachagua na DCP ekou thirikari Jubilee ekou na Jubilee baita wenginya Jubilee ekou gukuma wa buru kuma no gukorwo na andu akara mamutio ka muri ona cenji yangi ona ngwenda kumera mugukorwo na bia kai mutihurire andu a mbere mumaria kuria marutaga cenji ngai bia cia karau gugukorwo na bia mundu ndangithie kwiyandikithia kou ndungithie kwiyandikithia thaici ni kuhinge kuria gugutumwo kindiki na Moses nironire kindiki irakiaria egoke stronghold mani arashautire nginya rainaina aruga atia kegwere wikendi ekoretwo na uteti mwega mu wa Murang'a niguo arangenagia wa Murang'a na president onake anga ndarakinyirirwo kehingica onake ni athie muci agethekerera arakirigwo ni atia ndirera andu ni kindamera hau tondu ni athie ringi akamera arathie nginya hindi amereire nginya gathongo akimerera thoko ri ameria kumakira kasongo
Kandara wera tiriri. Nitawajengea soko na kasongo. Abu aikaikara akamera akumakira thoko twendia ngacigana rita riu ringi akiaria kongerera Murang'a nimekuragwo na thoko onake hwaini ni njui ni athi uguo akarigwo atiriri tathikiriria igua hapa Murang'a tunajenga soko mpya 23. A few moments later. Hapa Murang'a tunajenga soko 25. ni mongererwo igiri within a twinkle of an eye. Within a twinkle of an eye ni mongererwo ici igiri bara nacio ri bara arahinguraga haha ahingura haha ri okay for example tuhuthire bara iriku iria wi view ya kuma ya Murang'a ya Murang'a kime Murang'a tuthie Kangema Kangema hena bara ahingure Kangema ni stage iriku kuhiriirie hau ya kuma Kangema Kahuhia agathie riu agacoka kamihingura ringi Kahuhia oyo gecoka kiinuka ri matinga ni tari mo escort makamuma thutha ndika ni maguta matarekiritwo ahingura bara no yamba kuharario uri thie na mbere mothe nginya marori maria marekua tiri na matirio mathiite no nyende kumenya koguo thi arari kana he project yambiriirie ira aratindire kundu gwitagwo Tharakanithi Tharakanithi nakuo ni araheanire project nyingi o wega uthiri ucio ni nyona riri ni ndrona sawa agire ithio tutikona cioneki naugire bururi uyu ni wenda ringi dictator nigetha andu mamenye kiria nigetha ahote kuruta wira tondu ithio ni ithio ndurarikana ndugire turi aroge gutiri ndu turona mwega kira kindu no kurega akiuga no kinya ringi no kinya ringi thie kinya andu etwe dictator nigetha ahote kuruta wira tarari Tharakanithi nikurari niwe tuthie Singapore nigetha tukinye Singapore hapa tunakuja arathondeka Kandara arathondeka ki arahingura haha ara walking distance akahingura ringi kagwire mundu angi tua gugwita ritwa ri ata riu kamonde mundu akwirage wi mburi for example awite mburi undu ucio ni ukuingagira ukambia kuita menya mutongoria wa bururi tito kasongo agetwo kasongo nginya kia kauga nitawajengea kasongo Not to be repetitive, there will be different dimensions.